Nĩ ngatho otogwarĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ matũ itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kũrĩa tũrakorwo tũkĩrorera kana kũgeria kũmenya hathara ĩrĩa ĩraumana na mũiyũro wa mbura makĩria mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo tĩri wao gĩkuo na maumĩrĩra marĩa marakorwo makiuma thutha ũcio. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na arĩmi matũtarĩrie matwĩre mĩgũnda yao ĩkoretwo na thĩna ũrĩkũ na effect kana maũndũ marĩa maumaga thutha wa mbura ĩno gũkorwo ĩkuĩte tĩri na njĩra nene. Twanjĩrĩrie marĩtwa karibu gũkũ Inooro ũtwĩre ũkwĩrĩria hakuhĩ ũtwĩre marĩtwa no twĩre kumana na ũkui ũcio wa tĩri mũraũkua atĩa. Ũkui ũyũ wa tĩri tarĩ kũringana na ũrĩa ũreka nĩ ũrachangia ng'aragu tũkabũta mũno na ũndũ ũngĩcũthĩrĩria bataraitha karĩa tũrekĩrĩte ona kathumu kothe nĩ gakuĩtwo mĩgũnda ĩgatigwo ĩ empty. Rĩu niĩ ingiuga takorwo nĩ ta mĩaka ya nabau thutha nĩ twatemagĩrwo benches mĩtaro ĩgatemwo wega mĩgũnda ĩraminamu na gũkũ na hĩndĩ ĩno nĩ twarigagĩrĩria na andũ makabandithio kĩndũ ta thara na no ũteithio kinya mĩena-inĩ ta ya kũrĩithia. Kwoguo ingiuga kũndũ gũkũ tũririkano tondũ tĩri nĩ kĩndũ kĩa goro twakĩruci tĩri tũgũikara na ng'aragu mĩaka ĩngĩ kinya yũkĩte kinya njiaro citũ rĩu nĩ irĩkoragwo igĩcitirĩ na ũboro ũcio wa kinya kũbandĩrwo mĩtĩ no tũbandĩrwo kwathiĩ raini ya thara tũkabandĩrwo mĩtĩ thutha. Ngatho reke twaranĩrie na mũrĩmi ũngĩ nake atũtarĩrie hathara ĩno mũramĩona atĩa kana ĩrakorwo ĩkĩrehe hathara ĩhana atĩa. Njĩtagwo mũrĩithi wa Mũteti na nyumĩte o itũra rĩrĩ rĩa gũkũ Kĩrĩmunge na mbura ĩno nĩ ĩratũtwara hathara nene mũno tondũ ona twaheo bataraitha ĩratuĩka o ya bure tondũ ĩracoka ĩgacwipwo nĩ maĩ. Nĩ tũrona nĩ twagire nginya advisors ma ngirigaca arĩa matuonithagia ũrĩa tũkũbanda mathara kũgirĩrĩria soil erosion monekaga ta magwagũire. So ingĩũria thirikari ĩtũtũmĩre experts ũrĩa tũngĩbota kũndirwo na maĩ maya tondũ nĩ magĩtuĩkĩte tico. Kiuga bataraitha nĩ ĩrakuo nĩ kuonania mũrĩmi ekĩra bataraitha yake ĩracoka rĩu ĩgatuĩka ya tũhũ mĩmera-inĩ. Ĩracoka ĩgatuĩka ya tũhũ tondũ yagĩthiĩ na mbura ĩno yothe na nĩ wĩkire top dressing rĩ ũgakorwo gũtĩ kĩndũ eka. Tũgeciria tũngĩheo experts nĩ megũtuonia tũkũbota kũbanda thara tũgirĩrĩrie maĩ na tũhote kũritaini bataraitha ĩyo thirikari ĩratũ provide. Nĩ ngatho ũguo noguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra na tongĩrora nginya mwena wakwa nĩ ũkuona tĩri ũrĩa ũkuĩtwo na njĩra nene nĩ mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na arĩmi marĩ na mateta maingĩ na kũringana na ũguo wakĩrĩkia kũigua arĩmi marauga atĩ korwo no gũke na mĩbango na mĩtaratara mĩega ya kũgirĩrĩria tĩri ũyũ gũkorwo ũgĩkuo na njĩra nene no ũkorwo ũrĩ wa umithio na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Boni wa Thuku.